Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu nĩ mweri 13 mweri-inĩ wa July na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nyambĩrĩirie na marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 Madness of a Nation, ngathĩti nĩ roiga maũndũ mahana tarĩ ma ũgũrũki, maũndũ marĩa maroneka gũkũ bũrũri-inĩ, na ngathĩti nĩ gatarĩria koiga ũyũ nĩ bũrũri wĩ handũ horu mũno, nĩ bũrũri ũrorete kĩharũrũka-inĩ kĩa mwanangĩko na maũndũ matarĩ ma kĩwatho. Ũyũ nĩ bũrũri ũtuĩkĩte tarĩ mwĩgangaro wa njangiri, atĩ njangiri nĩ ikoretwo igĩka maũndũ me magigi, gũtharĩkĩra andũ me kanitha-inĩ, gũtharĩkĩra andũ me mĩcemanio-inĩ ya gĩsiasa. Maũndũ maya makoretwo magĩkĩka mũthenya barigici, ti atĩ nĩ maũndũ marekwo tukũ kwĩna andũ, maya nĩ maũndũ marekwo mũthenya barigici. Na wikendi ĩno ĩrathirire, gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kana gĩkĩ nĩkĩo kĩhinda kĩrĩa tũracokire kuona maũndũ megũthiĩ ũguo mathũkĩte, na nĩ mathũkĩte, maũndũ megũthiĩ mahagũkĩte, na tũgĩthaka bũrũri ũyũ tũgũgĩkorwo tũkiuga nĩ twarĩ na bũrũri ũrorete gũtarũkanga nĩ ũndũ wa maũndũ mekĩha mũno. Na nĩ ngũgũtaria ndeto tũrĩa iratarĩirio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno rĩga moment of truth for Uhuru Ruto 7 trillion shilling loans. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũhoro wa mathirĩ ma kĩbũrũri, na maya nĩ maũndũ macokete gũkinya kũrĩa igoti-inĩ. Cira ũyũ wa mathirĩ ma kĩbũrũri ũtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ andũ arĩa maroiga ikĩro cia thirĩ kana ona mathirĩ maya magĩũka gũkombwo, maya ti maũndũ marĩ ma kĩwatho. No thirikari nĩ ĩrenda macira maya mateanĩrio, thirikari ndĩrenda macira maya makorwo magĩthiĩ na mbere. Igeria rĩa mbere rĩa gĩthirikari rĩa kuga macira maya matigathikĩrĩrio nĩ rĩambĩte gũtĩo nĩ igoti rĩa teanĩirio o June 25, no thirikari nĩ ĩroiga atĩ nĩ na wendi wa gũcokia cira ũyũ riko. Na njĩra nguhĩ nĩ kũrĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ makoiga ikĩro cia thirĩ iria ciakombetwo hakuhĩ thirĩ wa ciringi tiririoni 7, thirĩ ũyũ wakombetwo gũtarũmĩrĩirwo matacokia kana makinya ma kĩwatho. Ona arĩa me igoti-inĩ maroiga arĩa marĩ wabici-inĩ cia wĩigĩrĩrĩki nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo ũyũ meta andũ kĩũmbe. No nayo thirikari ĩrenda macira macio mothe mateanĩrio. Gũgũthiĩ atĩa maũndũ macio magacoka gũtarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, Nyota Fund Youth Face economic realities, na ngathĩti ĩno gatarĩria ũrĩa yuthi mena nditire nĩ mũno na magĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩrwo nĩ igĩna cia gĩthirikari ta kĩgĩna gĩkĩ gĩtagwo kĩa Nyota Fund. No maũndũ nĩ makoretwo me maritũ mũno, na maũndũ mamwe marĩa makoretwo magĩthĩnĩkania andũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũhoro wa magoti manene. Ya Kenya nĩ makoretwo magĩkaya makoiga magoti nĩ manenehire mũno. A Kenya no makoretwo magĩkaya tondũ ona wĩna tũbeca tũnini ũroimĩra ũgakora indo ciothe ciĩna goro, ngarama ya mũtũrĩre ĩgakorwo no kwambatĩra na maũndũ maya magagĩcoka gũthĩnĩkania Kenya. Na mũno waigua Kenya nĩ mathĩnĩkanĩte, yuthi ona nĩo makoragwo mathĩnĩkanĩte hanene mũno, koguo na magĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrwo nĩ thirikari kũhĩtũkĩra igĩna ta ici citagwo cia Nyota Fund. Maũndũ no mathiĩte na mbere na kũritũha. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na nĩ ngwambĩrĩria kũrikĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Na tũrĩ o hau na itambĩrĩirie na ngathĩti Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice kũrĩa mwena wa Mwea. Ĩno nĩyo thiri yakwe mũrĩmi angĩkorwo nĩ ũrenda gũgĩkorwo wĩna baida na ũkorwo wĩna umithio maũndũ-inĩ maku ma ũrĩithia wa mahiũ. Angĩkorwo nĩ wenda mahiũ mena afya, ũgũkorwo ũkĩhũthĩra irio ici cia Nice Choice Animal Feeds. Gũtirĩ thiri ĩngĩ, thiri no ĩno atĩ ũhũthĩra irio ici cia Nice Choice Animal Feeds ithondeketwo na ũbacĩrĩri na tekinoronjĩ ya gĩkĩro kĩa igũrũ mũno nĩ kambuni ĩrĩa ya Nice Mwea. Mena irio cia ngũkũ, cia ng'ombe, o ũndũ ũmwe na irio cia ngũrwe. No makũreheire mũtu wa Nice Extra Premium. Angĩkorwo nĩ ũrenda mũcere wa Pishori ĩrĩa original, ũkũgũra mũcere wa Nice Pure Pishori. Na we ũrenda handũ ũngĩthiĩ ũhurũke kana wĩke mũcemanio wa gĩkundi kana kambuni yanyu, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City mwena wa Mwea. Ngathĩti ya The Standard. Bũrũri wa Kenya wĩ kĩharũrũka-inĩ, bũrũri ũyũ ũrorete kũharagana, nĩ kũũru mũno gũkĩra ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria koiga ũyũ nĩ bũrũri ũrorete kwĩgwatĩrwo nĩ njangiri cia wĩkinaĩ. Njangiri nĩ ironeka rĩu atĩ nĩcio iretawara barabara-inĩ gũkũ Nyairobi na kũrĩa kũngĩ. Ngũĩ na mbara cia gĩũteti rĩu nĩ kaũndũ gatuĩtwo tarĩ kaũndũ ga kawaida, na nĩ tuonete njangiri ciĩna matharaita mũthenya riũa rĩ thaa thita igĩka maũndũ o ũrĩa ikwenda nĩ ta gũtarĩ watho, na nginya gũkorwo cikĩoneka igĩtharĩkĩra atongoria, na mũno atongoria a mũng'ethanĩro. Na maũndũ maya magagĩkorwo magĩkĩka ona hĩndĩ ĩrĩa borithi me hau, na borithi matironeka magĩka maũndũ ma kũgiria njangiri ciĩke maũndũ maya ma wĩkinaĩ. Rĩmwe ona borithi nĩ makoretwo magĩũkĩrĩrwo makerwo nĩo marathiĩ gũteithĩrĩria njangiri nĩgetha ikorwo igĩkinyanĩria maũndũ maya ma wĩkinaĩ. Arĩa mahetwo wĩra wa ũrangĩri na maũndũ ma ũmenyereri wa bũrũri mũno ta PS wa Interior Raymond Omolo na mũnene wake Minister wa Interior Kipchumba Murkomen matironeka mena wendi wa kũruta wĩra wa ũrangĩri wa mĩo na indo cia andũ. Bata wao mũnene ũkoretwo ũkĩoneka karĩ o maũndũ ma kũhũra wa bĩbĩ wa gĩũteti. No haha to
oguo tondu na president mutongoria wa bururi uria uhetwo wigiririku wothe wigi ukindireku wa bururi wa Kenya bururi ugithie na njira ino ndakorwo ndatariria njira ya muro president no gukirakirite ndari araria maundu maya na reke tukwire gutari kuhitha gutari kubucia gutari kuongerera kana kurutaruta kwaga gwikwo undu na kwaga gwikwo undu wa naihenya wa gucenjia uria gukoretwo gugithie na mbere bururi uyu urorete kugia na complete breakdown of law and order gatheti ino rega bururi uyu wahota gutuika bururi wa mwanange kwa mutheri bururi gutari watho urarumirirwo reke nguhe horo uyu wega tondu rataririo ne gatheti ino ya The Standard. O ta uria gukoretwo gukioneka njangiri ciina matharaita ni iratharikire ateti a mwaho wa Linda Mwananchi aya maratharikirwo menyahururu muthenya wa ira na gaka ni kaundu gathiete na mbere na kwambatiria wagagu munene thiini wa county ni mbere ya githurano kihio kiao kana giki ni githurano gitanyitwo gukorwo kiri kia muthenya wa kana kiumia giki ngui ici ciothe niho ndereva wa gavana wa Murang'a wita gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata aracokire kuhurwo rithathi ya githuri. Kang'ata ni aroiga ati njangiri ni irokire ihethukire ngari yake ni iracoka kumihura na mahiga na maracoka kumiananga kumiuraga gaisi cio na hatharenge na Kang'ata muno ni aroiga ati njangiri ira mutharikire irari na uniform irahana gatari uniform cia borithi mbere Linda Mwananchi marabangite guthie mucemanio gicigo-ini kiao kana no ni maracenjetie na ndume iga ati ni maracenjetie ni tondu ni marakoretwo manyite uhoro ati ni marabangeirwo thariko kuratwika ati ni kurani na njangiri irabangagwo ni thirikari nigetha ikorwo ikimatharikira angikore meguthie mucemanio mwena wa Karau. Kiu nikio kiuru kiria kiratumite macenjie matige guthie mucemanio kure mwena wa Karau na nikio marathiete kure mwena wa Nyahururu no na mathiete guku Nyahururu ni kuroneka ona guku no marabangirwo tondu no maracokire gutharikirwo na njira njuru muno. Ona Kang'ata na mbutu ino yothe ndagweta ya Linda Mwananchi kuratwika matinatharikirwo tu o me mucemanio-ini uyu wa giciaca mbere marambite gutharikirwo me kanitha-ini wa AIPCA kuria kurari Kang'ata ni kurari Godfrey Otsotsi, Richard Onyonka, Karori Omondi undu umwe na Anthony Kibagedi. Koguo aya ni andu marabaniriirio na marambite kugirwo o kanitha-ini. Ndereva wa Kang'ata ritwa riake riheanitwo ritwa rimwe tu riretwo aretwo Gitari ni aracokire kurathwo githuri na rithathi iracoka kwata mwiri-ini ni kuratwika ona Kang'ata maundu-ini maya mothe no aracokire kugia na ngatheti ino iguka gucabithio ndereva uyu arari thieta agithinjwo gukorwo akirutwo rithathi na kwa hinda riri gutiuikaine kana ni rithathi ya biu kana hihi ni rithathi ya mubira. Uria kuri ni ati uyu ni ndereva wi hatikaine nene muno tondu rithathi ya githuri ti rithathi oro uguo ino ni rithathi irathimitwo ihana tari ya kiurago. Thengia wa ndereva uyu andu angi eri ona ni kuracoka kumenyeka ati ni magite nguraro na matigite nguraro hothu ona gwacoka kumenyeka magite nguraro njuru muno. Ngatheti ino ni irageretie kwaria na borithi kuria mwena wa Nyahururu na kuria mwena wa Karau no borithi acio othe matinetikira kwaria ona matumirwo messages matinetikira gucicokia. John Methu ni seneta wa Nyandarua akiaria thutha wa kuma kanitha-ini wa St Lwanga Catholic wa kuria mwena wa Mirangini ni aroigire ati riu ni marikitie kumenya kwina mubango wa githirikari wa guthie na mbere na kwihiriria ngui na mbara hindi ya githurano kiao Karau na aracoka kuria Inspector General wa borithi arute wira wake kuri andu aria othe magikorwo maiganane kana kuri andu uria maigananitio ni watho. Methu ni aroiga borithi mabati othe gukorwo mena uniform na koria kamiti ya IEBC irute wira wayo na njira ya kwirugamirira na njira ya wigiririki. Methu ni aroiga uria DCP ikoretwo ikiagagio nigetha makinye handu maremwo kana magie na guoya wa guthie na mbere na gwika kampeni no to Nyahururu peke yake. Ona kundu ta kuria mwena wa Kisumu ni kurageire nguyuro ta ici undu urehete guoya munene ati uyu ni bururi urathie na mbere na gutoberera maundu-ini ma mwanangiko na maundu ma ngui na maundu ma ucangiri na maya ni maundu marekira andu guoya tondu o uria turathie tukuhirire githurano kia mwaka wa 2027 noguo maundu maya maroneka ni marathie na mbere na guthuka kuria mwena wa Kisumu. Mwaho ucio ungi wa Linda Mwananchi ni uracokire gutharikirwo ni njangiri irari na mabanga na ingi ironekaga ciina migui. Njangiri ici kuratwika ona ni irageretie gukorwo ikiamba kuingira kanitha-ini wa ACK St Stephen's Cathedral guku ni kuria James Orengo na Edwin Sifuna marathomete mathaa ma kiroko. Video iroetwo na thimu ni ironanagia maitu na njakara na mirahuhu na matharaita irorete gukorwo ikihithukira kanitha uyu no kihakiria kinene vio ndeto-ini ino yothe ni ati maundu maya mothe na magikika maundu maya mothe marekikaga borithi marugamite oro hau ta ikingi cia thitima na ni kuronekaga borithi namba yao ni terari nyinyi njangiri ironekaga ire nyingi na borithi matinoneka makigeria gwika undu oro na atia borithi maronekaga mahana tari eroreri. Kuracokire kugia na ndugamano nene muno kihingo-ini gia kanitha uyu. Mikore ino iroigaga ni irenda kuingira kanitha-ini nigetha ikorwo igitharikira Sifuna na Orengo na mbutu ciao na haha niho haracokire kugia na nditiburano no kiigue
Kanitha uyu ratharikirwo ni njangiri ici cina matharaita maya mothe ndatariria ni kanitha wi mita 100 kuma Nyanza Regional Police Headquarters. Wabici ya Nyanza Regional Police Commander iri o hau hakuhi handu ha guthie na maguru. Central Bank wabici ciao iri o hau, ona nginya nyumba itagwo Prosperity House ikoragwo na wabici cia bata cia githirikari, nyumba ino iri o hau. No ona kanitha wi hakuhi na headquarters cia kuria gwa borithi na mawabici macio mothe ndatariria ma githirikari. Guku ni kuo njangiri itegwitigira ona kana itegũka ati ciena guoya irakorete atongoria kanitha-ini na iroigaga irenda kuingira kanitha-ini nigetha ikorwo ikimatharikira. Giki ni kiundu utangitikia ati maundu maya mothe marekikaga headquarters cia borithi cirio hau. Mundu umwe ni aracokire kugia na nguraro njuru muno maundu-ini maria maracokire gucungiriria mabara. Aira ndeto ni maroiga ati nduthi nyanya ni iracokire, ici ni nduthi irahuthiritwo ni njangiri ici, ati ni iracokire gucinwo ni muingi uria naguo uracokire gwithaya kwiyuriria na andu maracokanĩrĩire nigetha meyuririe ni kuona gutiri uteithio maraheagwo ni borithi. Babu Owino ni aracokete kwandika maundu maya nenda-ini na koiga ati ni meguthie na mbere na kuoya matacukia ma kwiyuriria angĩkorwo borithi matirenda gukorwo makimagitira ati hindi ĩrĩa maratharĩkĩrwo onao ni mekugeria kwiyuriria kana gwithitura. Karori Omondi uria wamuritwo akerwo ati niwe mwaria wa mwahuyu wa Linda Mwananchi ni aroiga uria arahonokete gikuo ciarera tondu onake ngari yake ni iracokete gutharĩkĩrwo. Omondi akeria na ngathĩti ĩno ni aroigĩte ati uyu ti ũkora wa kawaida ni aroiga ici ni tharĩko ironekaga ni mũbango ũrabangĩtwo na ati he andũ arĩa marabangagirwo tharĩko tondu na mikora ni iragwetaga marĩtwa ma andu aria marenda gutharĩkĩrwo. Ĩno ni mikora irathiaga ikĩgwetaga marĩtwa ma andu aria marenda gukorwo magitharĩkĩrwo. Omondi ni aroiga ati borithi mararĩ hau na maracokire guikara kandu. Aroiga borithi no kwirorera mareroragĩra hindi ya maundu marathia na mbere na guthuka. Borithi marokite kugĩrĩria njangiri igithie na mbere na gutharĩkĩra mwahuyu wa Linda Mwananchi. Karori Omondi agithie na mbere ni aroiga giki gitirarĩ kiundu oro uguo. Aroiga giki ni kiundu kirarĩ igeria ria njũragano, ati ni njũragano irabangĩtwo na aroiga ti kawaida muthenya barigĩci njangiri kũrũra barabara ciena mĩgwĩ na borithi me hau na matironeka magĩka ũndũ oro na ũmwe. Omondi no aroigĩte atĩ gũtirĩ nganja thirikari ya President William Ruto nĩ thirikari ĩretagwo kakistocracy. Kakistocracy nĩ kuga thirikari ĩratwarithio na mbere nĩ ekinaĩ merigĩtwo biũ na ekinaĩ matakinyanĩire gũkorwo maũndũ-inĩ ma ũtongoria, kana hihi tuge thirikari ĩratongorio nĩ andũ oru arĩa oru biũ. Mũngĩkorwo mũcagũrĩte gatagatĩ ka andũ oru, muoe andũ oru mũcoke gatagatĩ ka andũ acio oru, muoe arĩa oru biũ mũmatue atongoria. Ĩyo nĩyo thirikari ĩtagwo kakistocracy. Mũndũ ũroigĩte thirikari ĩno nĩ ĩtuĩkĩte ũguo nĩyo wĩtagwo Karori Omondi. Omondi no aroigĩte bũrũri ũyũ wa Kenya ũrorete gũthongomana biũ na ũyũ nĩ bũrũri ũgũkinya handũ ũtige gũtuĩka bũrũri wa watho. Na akoiga njangiri icio ũrona rĩu nĩ ihetwo nginya rũtha rwa kũraga, ati mena license to kill, ati aya nĩ andũ mahetwo nginya rũtha rwa kũragana. Na akoiga ũyũ nĩ bũrũri ũrorete mũthiro-inĩ wa mwanangĩko. Omondi nĩ arenda Kenya maikare maracũrĩtie maitho tondu bũrũri wao nĩ gũthira ũrathira na maũndũ maya marathiĩ na mbere na gũthũka o gũkĩire. Mbere ya ngũĩ cia mũthenya wa ira no tuonire maũndũ ta maya magĩkĩka kũrĩa mwena wa Girigiri. Gĩcigo-inĩ gĩkĩ rori ya DCP ya kambĩini nĩ yatharĩkĩirwo nĩ macangiri na rori ĩno nĩ yacokire gũcinwo. Njangiri nĩ cionekanire video-inĩ yoetwo na thimũ ciĩhumbĩkanĩtie ũthiũ na nĩ monekanire wega magĩtharĩkĩra rori ĩno. Ĩno nĩ rori yarĩ na marangi ma DCP, koguo nĩ rori yonekaga nĩ ya kambĩini cia DCP. No ta ũguo ngugĩte atĩ ũhoro ũkaga ũgathirĩra itherũ-inĩ. Icio na nĩ njangiri cionekaga ti njangiri cia kawaida, koguo ici ti njangiri oro ũguo tondu nĩ njangiri cionekaga nginya ciĩna mĩcinga. Video ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka nenda-inĩ nĩ ĩronania tharĩko ĩno ĩgĩkĩka na video-inĩ nĩ kũraiguĩka andũ makiuga mbu, andũ arĩa me rori-inĩ ĩno, andũ arĩa marutaga wĩra wa kambĩini nĩ maraiguĩka makiuga mbu. No njangiri ona maũndũ maya magĩthiaga na mbere itironeka ciĩna guoya irathiĩ na mbere na gũtharĩkĩra rori ĩno ikamĩthũkangia na thutha igacoka kũmĩmundia mwaki. Peter Bae nĩ aroiga ĩno nĩ tharĩko ĩratabanĩtio nĩ njangiri irahetwo wĩra nĩ thirikari ona kana nĩ thirikari ĩratabanĩtie tharĩko ici ciothe. No ona agithie na mbere na kuga maundu no marathie na mbere na guthuka. Na uyu Bae ni aroiga ati ona borithi kuratuika ati ni makoretwo makinyitana mikora nigetha makorwo magitabania maundu maya mothe maroneka. Na koiga giki ni kiundu gitari na nganja tondu mikora irakinyirite ngari ino makihuthira ngari muthemba wa Prado, marakinyirite rori makihuthira rori Prado na Subaru. Na koiga ona ni kurabangwo ona kenya aroiga uguo ni kurabangwo mwanangĩko na ngũĩ na mbara nene nigetha githurano kiao karau kiagithio njira. Na aroiga ati mubango ni uria gũgĩkorwo kwĩna ngũĩ nigetha gĩthurano gĩkĩ kĩao kana ũgĩkinya handũ gĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ gĩakanjwo. Njangiri ici kũratuĩka no iracokire gũtharĩkĩra na kũhũra andĩki a mohoro arĩa maroyaga mbica cia tharĩko ĩno. He mwandĩki ũmwe wa ceceni ya KTN aratharĩkĩirwo ti kwega nĩ kũũru na kũrathiĩ gũthũkĩte. Kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩgekĩra andũ wasiwasi tondũ maũndũ maya maroneka magĩthiĩ na mbere na gũthũka o ũrĩa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Gĩthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno.
Family nyingi bũrũri-inĩ wa Kenya rĩu nĩ itobereirio ũkĩa-inĩ mũhiũ kana tuge ũkĩa-inĩ ũrĩa mwĩhu biũ nĩ ũndũ wa ndwari ya cancer. Family nyingĩ nĩ ikoretwo igĩkaya ũrĩa maikĩtio maũndũ-inĩ ma ũkĩa mwĩhĩrĩru nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe wa family gũkorwo na ndwari ya cancer. No na kĩeha kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atĩ WHO nĩ ĩrutĩte mũkana ĩkoiga ikĩro cia cancer thĩinĩ wa thĩ ti kũnyiha ikũnyihanyiha nĩ igũkorwo ikĩongerereka na ciahota gũkorwo ikĩongerereka na gĩkĩro kĩa double tũgĩkinya mwaka wa 2050. Family bũrũri-inĩ wa Kenya no gũkaya irakaya nĩ ũndũ wa ũritũ wa cancer. Ĩno nĩ cancer ĩtigaga bill nene cia thibitarĩ na ĩtigĩte ona bill nene cia thibitarĩ. Maita maingĩ ũcokaga ũkaigua atĩ nĩ yakinya handũ nĩ yaitĩkĩrĩria mũndũ ũcio na yamũikia kaburi-inĩ. Ta family iraheanĩrwo ng'ano haha ũrĩa ikoretwo igĩthĩnio na ũrĩa itindĩkĩtwo nĩ ndwari ĩno ya cancer na maũndũ marĩa mothe makoretwo makĩgerera. Family icio ng'ano cio nĩ iraheanwo ngathĩti-inĩ ĩno. Thĩna nĩ atĩ ona thutha wa ciranĩro nyingĩ cia gĩthirikari thirikari nĩ yatwĩrĩte ũhoro wa SHA na ũrĩa SHA ĩroka gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arwaru na mũno arwaru a cancer. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kĩeha gĩkĩ no kĩnene tondũ arwaru a cancer maita maingĩ mekoraga marĩ o oiki. Maũndũ ma diagnosis, maũndũ ma ũrigiti na maũndũ ma ndawa nĩ maũndũ ma Mũkenya akoragwo atigĩirwo mũrigo ũyũ atitike kana akue arĩ o wiki atarĩ na mũndũ wa kũmũteithia. Nĩkĩo andũ aingĩ nĩkĩo makoretwo magĩka harambĩ, angĩ makoretwo makĩhingũra group cia WhatsApp nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma mũrimũ wa cancer gũkinya handũ makarema. Kũmwe ona nĩ ũrakora andũ magĩka harambĩ mũno nĩ ũndũ wa mbeca cia ndawa ona kana hihi ũrigiti ta wa chemotherapy. Kenya kũroneka ikĩro njerũ cia cancer 47,000 oro mwaka, ikĩro njerũ kana arwaru erũ a cancer arĩa marakorwo makĩoneka bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ 47,000 oro mwaka, na oro mwaka andũ 32,000 nĩo makoretwo magĩitwo thĩ nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer. No na thĩna ũngĩ nĩ atĩ 70% ya arwaru a cancer makoragwo makĩmenyeka mena thĩna wa mũrimũ wa cancer hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũthiĩte mũno no kaneneha, hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ ũyũ ũkũrĩire mũno mwĩrĩ-inĩ. Ũrigiti hĩndĩ ĩyo nĩ ũkoragwo ũrĩ wa goro na hĩndĩ ĩyo ũrigiti ũgagĩkorwo wĩna ũritũ mũnene mũno. SHA nĩ ĩkoretwo ĩkiuga atĩ mũrwaru wa cancer nĩ akoragwo akĩheo ũrũgamĩrĩri wa ciringi 400,000, no thibitarĩ nyingĩ kũratuĩka nĩ ũndũ wa SHA gũkorwo nĩ iraikaria mbeca ici. Nĩ thibitarĩ ikoretwo ĩkĩra andũ merĩhĩre mbeca kuma mũhuko-inĩ. Thibitarĩ nyingĩ ikoretwo igĩtia mbeca cash tondũ nĩ ikoretwo ĩkiuga mbeca itikoretwo igĩtũmwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũtungata ũyũ wa SHA. Thibitarĩ ona rĩu nĩ iroiga SHA ũrĩa ikarĩte ĩtegũcokia mbeca cia ũrigiti na atĩ maya nĩ maũndũ mathiĩte magaikara mũno, na nĩkĩo wathiĩ thibitarĩ ũrerwo no ũcokire mũhuko wĩrĩhĩre maũndũ maya angĩkorwo wĩna mbeca cash. Na hĩndĩ ĩyo ũraigua mũrwaru ũyũ nĩ aretwo mbeca cash nĩ mũrwaru ũninĩte kĩrĩa gĩothe akoretwo arĩ nakĩo, tondũ cancer yũkaga ĩkanina maũndũ mothe ma mbeca, ĩgatiga andũ matarĩ na mbeca, ona andũ amwe irio cia kũrĩa kuona no thĩna. Na acio nĩo marathiĩ gwĩtio mbeca cash mathibitarĩ-inĩ. Andũ amwe makinyaga handũ magateithĩrĩria mĩbango ya ũrigiti nĩ ũndũ wa kwaga mbeca. No ririkane cancer ĩyo ndĩthakaga, ĩno ti homa. Arwaru twaya nĩ makinyaga handũ magathinĩkanagia biũ na makoragwo nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer ihinda-inĩ rĩu. Andũ arĩa maikaraga na germs cia mũrimũ wa HIV rĩu nĩ marenda kwĩrwo ũrĩa ndawa expired kũratuĩka atĩ nĩ iraheanwo mathibitarĩ-inĩ. Kwĩna riboti cia ũrĩa ndawa expired cia ARV ikoretwo ikĩheanwo mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ na kũratuĩka nginyagia ciana cia ngenge nĩ ikoretwo ikĩheo ndawa thũkanu. Ataaramu nĩ maroiga atĩ haha hena ũgwati wa ikĩro cia HIV kũrĩ ciana gũkorwo ikĩongerereka, na community health worker ũmwe kuma mwena wa Rongai kũrĩ Kajiado County ndangĩenda kũgwetwo, no nĩ erĩte ngathĩti ĩno na njĩra ya thiri ũrĩa ciana cia ngenge ikoretwo ikĩheo ndawa ĩtagwo Zidovudine ĩrĩa ĩracoka gũtuĩka nĩ ĩrĩkĩtie mahinda ma ũhũthĩri kana nĩ expired. Ciana ikaheo ndawa teno ĩrĩkĩtie kwĩrwo atĩ nĩ ĩrĩkĩtie kana mahinda ma ũhũthĩri nĩ makinyanĩire na makahĩtũka. Orion maraheana ndawa ta ici expired nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa ndawa teno no ĩkorwo ĩrĩ ũgwati kũrĩ ciana ta ici. Ũyũ mũrigitani nĩ aroigire gũtirĩ ndawa, koguo maraheana ndawa tondũ kaba kũheana ndawa expired gũkĩra kwaga kũheana ndawa oro na ĩmwe. Oho no arathiĩ na mbere na koiga atĩ ndagĩtarĩ nĩ makoretwo makĩmera atĩ ndawa ona ĩrĩ expired nĩ koragwo ĩna hinya wa kũruta wĩra kwa ihinda nginyagia rĩa mĩeri 2. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ oro kĩngĩ gĩa kĩeha atĩ arwaru arĩa makoragwo makĩhũthĩra ndawa cia ARV nĩ marakinya handũ makaheo ndawa expired nĩ gũtithia na ngĩcoka. Tũthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ. Kwĩrorera mũbira ndĩragũra ena smart TV ĩigana rũthingo. Ai atĩ Brayo smart TV arutĩte kũ? Aranjĩrire aragũrire 40 bob wa Soko Faster. Rĩu wa Soko Faster no wĩgũrĩre TV enjoy World Cup live and clear. No kũrĩ na indo ingĩ ta smartphone, ng'ombe ya grade, solar, nduthi, cash vouchers na indo ingĩ nyingĩ. Hihinya *420# o rĩngĩ hihinya *420# wĩkĩre thogora wa thĩ mũno ũrĩa ũngĩenda kũgũra. Ũrarĩhio kuma ciringi 20 gũthiĩ nginya ciringi 99. Ũrĩa ũrabid maita maingĩ noguo ũrehe mĩeke ya kũgĩa na the lowest and unique bid. Na tabotige hanini we. Ena kaũndũ ũtananjĩra. Karĩkũ? Ũrathi kwa Brayo. Ĩni. Ũtukũ. Kwĩrorera mũbira.
Nĩũrandigithia. Nĩ thinashara na ndagĩka 51 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Panadol Extra. Ndũgeetĩkĩre ruo rũrũgamie mĩhang'o yaku ya o mũthenya. Wĩgwatĩre ndawa ĩrĩ na hinya wa kũhũrana na ruo maita matatũ ũkĩringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra nĩ kĩhonia kaimana, kĩhonia kĩa naihenya na gĩa kwĩhokeka. Kameme kayũ mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, gacokereria tugithi na mbere na kumulika maria me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na itacokete ndĩ nayo nĩ ngathĩti ya The Standard itacokete ngathĩti-inĩ. O rĩngĩ mũrĩmi ndĩrenda gũkũhithũrĩria thiri o ĩmwe tu na thiri ti ĩngĩ nĩ kũhũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds kũhe mahiũ maku ma ng'ombe, ngũkũ o ũndũ ũmwe na ngũrwe. Wenda mahiũ mena baida, mena umithio na mahiũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, thiri nĩ ĩmwe haha, na thiri nĩ kũhũthĩra irio cia Nice Choice Animal Feeds. Ici nĩ irio ithondeketwo nĩ ataaramu kuma kambuni ya Nice Mwea, na aya mena irio ciothe iria ũrabatara. Wathiĩ nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe kũndũ gũtiganĩte kũgũra irio, ndũgetĩkĩre kũhĩngĩcwo, gũra irio cia Nice Choice Animal Feeds, tondũ ĩno noyo thiri harĩ baida kũrĩ we mũrĩmi. Oho ũririkane aya nĩo makũrehire mũtu wa ngano na mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium. Wendete mũcere wa Bishori Original, wathiĩ supermarket ũkũgũra mũcere wa Nice Pure Bishori, na we ũracaria handũ ũngĩthiĩ nĩgetha wĩke mũcemanio wa gĩkundi kana kambuni yanyu, kana wĩ thabarĩ-inĩ nĩ ũrenda kũhurũka, nĩ ũrenda kũingĩra handũ, wĩkĩre ngari yaku maguta, wĩingĩre supermarket-inĩ, ona kana ũrĩa irio irugĩtwo nĩ ataaramu, handũ ti hangĩ nĩ harĩa Nice Digital City harĩa mwena wa Mwea. Gĩcoka ngathĩti-inĩ ya The Standard. Minister munene Musalia Mudavadi rĩu nĩ mũndũ hana ta maĩ meirũ tũinĩ. Kĩrũgamo gĩake thĩinĩ wa mũngano wa thirikari wa Kenya Kwanza kũratuĩka kĩrĩ kĩmũrĩ-inĩ kĩnene, kũratuĩka atĩ nginya uga wake wa gĩthirikari nĩ ũhanĩte kayũhwĩte, kana uga wake wa gĩthirikari nĩ ũhanĩte kothiĩtio kanyihanyiha. Mudavadi nĩ akũnjire kĩama gĩake kĩrĩa gĩetagwo kĩa ANC gĩkĩmenywo nĩ kĩama kĩa UDA. Maya nĩ maũndũ mekĩkire o mwaka mũhĩtũku, rĩu ndakĩrĩ na kĩama. No ririkane maũndũ-inĩ ma siasa, kĩama nĩ gĩkũheaga uge, kĩama nĩ gĩkũheaga kamweke ga kwĩyaria, kana hihi ũgagĩkuo na ũritũ. No Mudavadi ndakĩrĩ na kĩama, koguo uge wake ũkana kayũhi ũnyihanyihĩte. We mũruna wake wĩtagwo Moses Wetangula nĩ aregire kũmerio na no akoretwo akĩoneka agĩthiĩ na mbere na gwaka kĩama gĩake gĩa Ford Kenya. Ica ikuhĩ mũruna wake wĩ mũno wa President William Ruto wĩtagwo Faruku Kibet ionekaga hana tarĩ mũgambo wa President. Nĩ makoretwo makĩonekana makĩũrũra na magĩtuĩkania werũ mena Wetangula, na mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ icera mwena wa Western. Na gũkũ nĩ kwaroigĩire atĩ Weta nĩ akinyanĩire gũkanoya ũnene thutha wa President William Ruto kuma wathani-inĩ mwaka wa 2032. Gaka nĩ kaũndũ karatwĩra aya nĩ andũ mathiĩte na mbere na kũmatania. No Mudavadi ũrĩa warĩ igweta-inĩ nĩ gũtirĩ handũ akoretwo akĩonekana, gũtirĩ handũ akoretwo akĩgwetwo. Mudavadi ti mũndũ mwerũ siasa-inĩ. Ambĩrĩirie siasa mwaka wa 1989 hĩndĩ ĩrĩa athurirwo gũtuĩka MP wa Sabatia na athurĩtwo bila kupingwa. Nĩ acokire gũtuĩka minister mwĩthĩ mũno ena mĩaka 29 hĩndĩ ĩno nĩ thirikari ya President Daniel Arap Moi. Mudavadi agĩcoka gũtungata rungu rwa Moi na president angĩ atatũ, koguo atungatĩte rungu rwa president na anaheo mawĩra ma bata na kũrwo arĩ deputy prime minister hĩndĩ ya Kibaki, nginya gũkorwo arĩ minister wa kĩgĩna. Na nĩ eragwo ũrĩa arutire wĩra wa gũkorwo akĩhoreria economy mĩaka-inĩ ya 1990s minister ũcio wa kĩgĩna. No mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti wĩtagwo Barack Mũruka nĩ aroiga atĩ Mudavadi ti mũndũ wĩna gĩkeno, atĩ ndakoretwo agĩkena nĩ ũrĩa bũrũri ũrakorwo ũgĩtwarithio na mbere, kana ndarakena nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, na atĩ Mudavadi no gweterera etereire nĩ egũkorwo agĩtua matua make matukũ makinyanĩra, na atĩ hihi ona no hakinye handũ akorwo nĩ ekuma thirikari-inĩ kana orĩre mũngano ũyũ wa Kenya Kwanza. Atĩ Mudavadi ti mũndũ mũkenu, nĩ arona bũrũri ũtegũthiĩ wega, no gũkinya handũ orĩre mũngano wa gĩthirikari wa Kenya Kwanza. Mũruka nĩ aroiga atĩ nĩkĩo ũtakoretwo ũkĩona Mudavadi agĩka maũndũ marĩa makoretwo magĩkwo nĩ aruna ake arĩa me thirikari-inĩ, na akoiga kuma o hĩndĩ ya tene Mudavadi ndarĩ akorwo arĩ sycophant, ti andũ arĩa makoragwo makĩhuha tũnanda na kũina nyĩmbo cia ũkumio na ũgoci, atĩ nĩ kũrora maũndũ na ndaraiganĩra nĩ ũrĩa maũndũ mathiĩte wega, atĩ nĩ areciria maũndũ matiratwarithio na mbere ũrĩa kwagĩrĩire. No kĩo akirĩte atĩ nĩ agũgĩtua matua na nĩ egũtua matua ica ikuhĩ. O itua rĩrĩa arĩtua rĩrĩ nĩ itua rĩgũkorwo rĩ rĩa bata, tondũ nĩ itua rĩriuga kana nĩ egũthiĩ na mbere na gũkorwo na uge bũrũri-inĩ ũyũ, kana hihi itua rĩrĩa angĩtua rĩmũnine na rĩmwagithie kĩene biũ gĩsiasa. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-ĩno ya The Standard. Namba ya Kenya hasa arĩa makwĩrĩire mbara-inĩ cia Russia na Ukraine, gaka nĩ kaũndũ gakoretwo karĩ na ngucanio, na kaũndũ gaka nĩ gakoretwo karĩ na ngarari. No rĩu ndari cia thirikari ya Ukraine ironania atĩ Akenya 59 atĩ nĩo moragĩirwo mbara-inĩ kũrĩa mwena wa Ukraine, na kũratuĩka ona namba ĩno no ĩkorwo ĩrĩ nene gũkĩra ũguo tũragweta. No ndari cia gĩthirikari kuma kũrĩa Ukraine ironania atĩ nĩ Akenya 59 moragĩtwo. Thirikari ya Kenya yokoretwo ĩkiuga atĩ Akenya 19 nĩo moragĩirwo mbara-inĩ, andũ 485 mabũrũri
mabũrũri-inĩ ma Africa nĩ moregeirwo kũrĩa Ukraine. No ndari icabithĩtio thĩinĩ wa website ya thirikari ya Ukraine nĩcio iracokire kuonania atĩ Akenya arĩa moragĩtwo nĩ 59. Haha no haroneka atĩ namba ya andũ arĩa moragĩtwo marĩngĩ nĩ andũ a kuma Cameroon, kũrerwo atĩ Cameroon makuĩrĩirwo nĩ andũ 100 rĩa na Ghana andũ 85, Egypt gũkuĩte andũ 81 na rĩu Kenya ĩgagĩcoka ĩkagwetwo atĩ andũ ayo 59 nĩ marĩkĩtie gũkua. Aya othe nĩ andũ mekĩrĩte kandarathi cia gũgĩkorwo makĩingĩra kũrũa na jeshi ya Russia kana marũe me mwena wa jeshi ya Russia makorwo makĩrũa na Ukraine, na kwĩna andũ a mabũrũri 29 ma Africa maroneka nĩ mekĩrĩte kandarathi cia gũgĩkorwo makĩrũa mahana tarĩ jeshi ya bũrũri wa Russia, andũ kuma mabũrũri 29 ma mabũrũri ma Africa. No a Kenya arĩa kũratuĩka nĩ makuĩte kũringana na ndari cia thirikari ya Ukraine na ya Kenya 59. Ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation, rĩu Attorney General na Minister wa Kĩgĩna nĩ morĩtie igoti inene rĩrũgamie cira wĩgiĩ ũkinyanĩru wa kĩwatho. Ũũ nĩ cira wĩgiĩ mathirĩ ma kĩbũrũri marĩa nĩ mahakuhĩ ciringi tririoni 7. Nĩ maroiga atĩ igoti nĩ rĩahĩtĩtie nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria cira ũyũ wambĩkwo o rĩrĩa kwĩna ũthuthuria wa audit ĩrĩa ĩtagwo ya forensic. Ũyũ nĩ ũthuthuria atĩ ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ ikĩro cia thirĩ ũyũ wa kĩbũrũri. Cira ũyũ ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio mweri-inĩ wa October, na nĩkĩo John Bad, Minister wa Kĩgĩna, mena Attorney General Dorcas Oduor marenda maũndũ maya mothe makorwo makĩrũgamio nĩ igoti, na maroiga cira ũyũ wetĩkĩrio gũthiĩ na mbere nĩ ũgũgĩkorwo kĩagithia kĩene mũbango wa appeal. Nĩ marenda gũcokia cira ũyũ riko, na cira wetĩkĩrio gũkorwo gĩthiĩ na mbere mũbango wa appeal ũgagĩcoka gũtuĩka nĩ mũbango wa hĩtũkwo nĩ mahinda kana mũbango wa kĩagithio kĩene. Andũ 8 arĩa nĩ hamwe na Okiya Omtata nĩo mathiĩte igoti-inĩ magĩũkĩrĩra ikĩro cia thirĩ, na ici nĩ ikĩro cia thirĩ cia kuma mwaka wa 2014 nginyagia mwaka wa 2024, na haha kũratuĩka hena mathirĩ nginya marĩa metagwo ma Eurobond. Arĩa me igoti-inĩ maroiga ngombo icio ciarĩ mũgarũ wa watho, na atĩ andũ arĩa marĩ wabici-inĩ iria ciĩtagwo cia wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩno ngombo ici ciakombagwo, andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩkuithio mũrigo ũcio marĩ ta andũ kĩũmbe. Thirikari nĩ kwambĩka yambĩkĩte igeria rĩerũ rĩa kũrũgamia cira nĩgetha ndũgathikĩrĩrio nĩ igoti, tondũ igeria rĩa mbere nĩ rĩaregete kũiguo nĩ igoti o June 25. Hĩndĩ ĩyo cira nĩ werirwo nĩ ũgũthiĩ na mbere, no thirikari ĩgagĩcoka igoti-inĩ oro rĩngĩ, na hĩndĩ ĩyo June 25 Hedy na jaji atatũ Francis Gĩkonyo, Rũsina Buriri na Moses Ado nĩ maregire kũrũgamia cira ũyũ. Thirikari nĩ ĩrakĩhanyũka nĩgetha yone kana nĩ kũrũgamia cira ũyũ ũtanagĩthikĩrĩrio. Aya no marenda ikĩro cia thirĩ icoke gũkinya handũ ituĩke nĩ ikũhithũranio. Marenda maũndũ maya mothe ma mathirĩ maigwo ũtheri-inĩ wa mũingĩ nĩgetha maũndũ maya makorwo nĩ mekũmenyekana. Ngĩrĩkia na ngathĩti rũcinĩ rũrũ na ngũrĩkia na rũgano rũrũ. Nĩ gũtũire kwĩragwo ndũgatukanie siasa na maũndũ maku ma biacara, no maita maingĩ no wonaga andũ amwe magĩka mahĩtia ta maya magũka gũtukania maũndũ ma biacara na maũndũ ma gĩsiasa. No andũ aya meka mahĩtia ta maya nĩ macokaga kũrĩha thirĩ mũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa ngwatanĩro cia gĩsiasa ciakinya handũ ciatuĩka nĩ ciathũka. Ũririkane siasa nĩ ĩkoragwo ĩgĩcenjia na ihenya mũno, na ngwatanĩro cia siasa nĩ ikinyaga handũ igathũka, na hĩndĩ ĩrĩa ciathũka maũndũ nĩ makoragwo makĩrara kando mũno na njĩra nene mũno. Ũria Rigathĩ wa Gachagua nĩ egũkũhe maũndũ maya wega, ararĩgĩteine nĩ acokire kũhagũrwo, na acokire kũhagũrwo nĩ mũndũ ũrĩa twĩraga nĩ mũrata wake mbere ya ithurano cia mwaka wa 2022. Mbere ĩyo no kwarĩ na Kenneth Matiba, no rĩu ngathĩti ĩno rĩga hena mũtumia mũtongu mũno wĩtagwo Mĩrũ wa Mbũi. No ngĩrora bamĩrĩ cia Kenyatta, bamĩrĩ ya Moi na bamĩrĩ ya Odinga cio nĩ ihotete kweherania biacara na ikaiga biacara kũraya na maũndũ ma siasa. No kĩo biacara ciao nene nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuire ciĩrũgamĩtie. Bamĩrĩ icio ndagweta itiũkaga gũtukania mbeca ciao cia biacara magacitukania na mbeca cia siasa. Angĩkorwo nĩ maũndũ ma siasa mathiaga gwetha mbeca cia kũhũra siasa kuma kũrĩ donors kana kũrĩ aruna atongu a gĩsiasa, koguo magagĩkorwo maũndũ ma siasa mekando na maũndũ ma biacara namo mekando. Nĩkĩo bamĩrĩ ya Moi, ya Kenyatta, ya Odinga, bamĩrĩ icio nĩ ikoretwo ciĩtĩrĩtie mũno maũndũ marĩa mokaga ma huho cia gĩũteti. No ngĩrora ta Matiba, Matiba nĩ mũhũri wa biacara warĩ gatũ na nĩ mũtongo mũno. Nĩ kũĩkaine atĩ Matiba nĩ arĩ na ũtonga mũnene, ona nĩwe warutĩte mbeca ciake ciothe gũtongoria mĩhang'o ya multi-party hĩndĩ ĩrĩa Kenya yendaga gũkorwo na ũhoro wa mfumo wa ciama nyingĩ cia gĩsiasa. Macũngĩrĩro marĩ atĩ ũtonga wake wakinyĩra handũ ũkĩhana ta wathira na afya yake ĩgĩthũka. Nĩ akinyĩte handũ Matiba akaheo ciringi birioni 1.5 nĩ igoti nĩ ũndũ wa kũnyamario, no na agĩũka gũkua akuĩte ona mbeca icio itamũteithĩtie. Matiba eyakĩte na agaka ũtonga wake atarĩ ngĩra
siasa-inĩ. Arĩ chairman wa East African Breweries, no warĩ mwene thukuru cie nguma mũno cietagwo Hillcrest Schools na Alliance Group of Hotels ciario ciake. No nĩ acokire kuoya ũtonga wake agĩthiĩ kũhũrana naguo gĩ-siasa, agĩthiĩ gũtitimũra Moi naguo, nayo thirikari ya Moi nĩ yacokire kuoya makinya ma kũmũnina gĩ-biacara na biacara ciake igĩcoka kũhotoma. Ũhoro wa Wambui ngathĩti ĩno ĩkaheana wega. Wambui nĩ mũtumia mũtongu na ageka ũrĩa andũ amwe atongu mekaga. Andũ amwe atongu nĩ marutaga mbeca nĩgetha makorwo makĩrũgamĩrĩra mĩbango ya kambĩini, no makoragwo magĩikia mbeca maũndũ-inĩ ma siasa na maũndũ na magacoka gũtuĩka nĩ mekugunĩka thirikari yoneka, na maita maingĩ nĩ andũ arĩa magunĩkaga hĩndĩ ĩrĩa maingĩra thirikari-inĩ na maũndũ ma matenda. Honge imwe cia thirikari iria ikoragwo ikiheana tenda ndungu nĩ ta rũhonge rwĩtagwo KEMS, rũhonge rwĩtagwo KNTC, Ministry ya Defence o ũndũ ũmwe na Communications Authority, na gũkũ gwa CA nĩkuo Wambui ambire ũndũ wa mathirĩ. Mũkawa ũyũ nĩguo kũratũire gwĩkagĩrwo magongona mothe ma gĩthirikari, honge cia thirikari ciothe irekagĩra mĩcemanio ya mbeca nyingĩ mũkawa-inĩ ũyũ, no maũndũ nĩ maracokire kũritũha na igoti kũratuĩka nĩ aregire kũrũgamia wendia wa mũkawa ũyũ wa Wambui na njĩra ya kũhũrĩrwo mũnara nĩ ũndũ wa thirĩ wa bengi ya Equity wa makĩria ma ciringi birioni 7.7. Ahetwo kahinda ga kĩndũ ta kiumia kĩmwe akorwo agĩcokanĩrĩria ciringi mirioni 100 nĩgetha mũkawa ũyũ ndũkegwatĩrwo nĩ bengi, no maũndũ macio mothe nĩ maremire. No Wambui kũratuĩka ena mathirĩ nĩkĩ? Ena mathirĩ tondũ thirikari nĩ ĩregete kũmũrĩha wĩra arutĩte mũnene rũhonge-inĩ rwa KNTC. Thirikari ĩratongorio nĩ mũndũ ũrĩa oigaga nĩ mũrata wake etagwo Wambui wa Ruto, kũratuĩka o thirikari oro ĩyo nĩyo yagĩte kũmũrĩha mathirĩ ma wĩra arutĩte rũhonge-inĩ rwa KNTC, na thutha wa kwaga kũrĩhwo rĩu nĩ mũkawa wake ũratahwo. Maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Aikari ao kalao ndĩramũcokia